Mukira ngeithi miaraho ya umuthi ni wega muno makiria ni guthie na mbere na gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni Mohoro Gitau mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa musha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege na ni ngukorwo ngikumenyithia maria mothe turathie na mbere gukuhariria kana metha ite ya mohoro irathie na mbere gukuhariria ari ni hamwe na maria mothe marathie na mbere kuhanika guku mucii wa Nairobi. Ari ni hamwe na ikundi itiganite iria irathie na mbere na gukumithia ikuo iria ithiete na mbere kuonekana matura matiganite kaunti itiganite cigie atumia icio ciothe ni ngukorwo ngikumenyithia kahinda gatari kuraya. Kwa ihinda riri reke tumurike riboti igie atongoria na muingi kuma mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni mahinyiririe anyiti itemi sekta-ini ya githomo mwena ucio kunyitanira na kwarira njira cia kwarahura ikiro cia githomo mwena ucio. Batongoretio ni mubunge wa gicigo kiu George Gachagua na MCAs matiganite. Atongoria aya maugite ni kiha gukorwo makiriha mbeca nyingi cia bithi ya arutwo kugerera basari. Mwangi wa wawira na ndeto ino makiria. Ni mucemanio wa aciari hamwe na anyiti itemi sekta-ini ya githomo magicirira uria mekwarahura ikiro cia githomo gicigo-ini kia Ndaragwa. Mari thukuru-ini wa muthingi wa ritaya uri wa dini ya Kireita kuria marahingurira irathi njeru niguo kunyihia muhatikano na kuhe arutwo riera riega ria guthomera. Mubunge wa gicigo giki kia Ndaragwa George Gachagua ni atariirie wiheani wao hari kugacirithia mathomo thukuru-ini. Thukuru maitu makorwo mari mega undu mwana agithoma ni araigua ekirathi. Tunyitanire to make sure ati uria twakorire mathomo mahana no nginya tucenjie. Tena ni kwari na thina muno ciana nginya kugia na marks njega. Idio na kuri oguo mubunge uyu ndakenetio ni moimirira thiini wa mathukuru matiganite. Thina munene uria wikuirwo gucungereria moimirira moru igeranio-ini ari mutugo wa arutani kuingata ciana mahinda kwa mahinda ni undu wa bithi. Ndeto iria meranire gucirira na njira nene. Akorwo mbeca ni ciacererwo hanini na no ikarihwo mwana ucio wa muingata riria mbeca icio ikarihwo ndugacokerie mwana ucio mathomo. No wamenya nigoka ndihe mbeca icio MCA ni agoka ndihe mbeca mwana ucio ni arekwa thome nigetha turehe mathomo maitu na iguru. MCA Mirika wa Njiro wa Kireita hamwe na Gathugu Kamau wa Recaufondo ni matugiritie makinya maria matacoketie ma kunyitirira githomo na kuria meranire kuongerera kigina kia basari niguo gutigirira arutwo othe ni makinyirwo ni uteithio wa thirikari. Tukumanyitirira na tuthie na mbere na kunyitirira githomo tondu nokio kingigarura muturire wa aciari ao na muturire wa ciana icio. O uguo ringi nitugite ati nitugusupport aciari aya in terms of kumonio uria mangihota ona kuruta wira na moko mao nigetha mahote kuona school fees ya guthomithia ciana ici. Nituiguithanitio na gutuika githomo kia primary school na secondary school gituikaga ni kia national government. As a county government ciana ni cito twagutikire mwana wa county kana national government na tugacokia ngatho ni gukorwo twina muheshimiwa ni turaiguithania na muno ikinya riria muno tugite tukuoya ni ikinya rigie basari iria kinyite milioni 10 at the world level. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wawira. Na tukimurika riboti ya kieha family imwe iri na itura-ini ria Maya Ihei iri na kigiriko na kieha thutha wa mwana wao uria ni mwanake wa ukuru wa miaka 24 kwirikana ni aitira thero-ini ya borithi ceceni-ini ya borithi ya ma gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Nyina wa mwanake ucio agitariria uria kurathire na mbere arauga mwana wake aikitie ngono agikwirwo niyite TV akihingirwo ceceni-ini etereire gukinyio igoti-ini. Indi hindi iria arathiaga kumurora thero aramukira riboti yake ati mwana wake nieitire na furana ari thero-ini. Riu makienda uthuthuria wikwo kumenyeka kiria kirathire na mbere. Agikira uhoro mukonde OCPD wa Kikuyu Ronald Kirui augite uthuthuria ni wambikitwo na maabitha ana aria mari wira muthenya-ini ucio ni marikitie kwandikithia ndumiriri. Eke ngoka ruci-ini menye ni ati niguo turire cio George ni areitire guku
maihe na furana hare iguru na tuonia mbica uguo ni niguo njui o gwitu na ni TV aratuika araigite tondu hera tirisa ke hare iguru ge cuma inya tu aratirite ire cuma ine mo ne hare ire furana turenda wira na twirwo gitumi niki no ria kurathire twirwo turero gutirari na andu ati kurari nao mareherio ituratirikwo mareherio niki waratigwe wiki na no hoe thirikari hakikishe ati justice ni yekika kwi family no mamenye niki kurathire na family irwo ma kumenye niki kurathire ati mwanake agatuika ni kuita selo ya borithi tondu ni mareyuria aragire thigari iragire kuigua atia niki akarari wika sero ni holding agirwo go transfer atwaro Kikuyu police station after some time uguo ciuria icio ciothe family agirwo cokerio na justice ikike. Tumepeana ripoti kwa asasi ya DCI na kile cha IPOA ili tuweze kushughulika kwa pamoja katika kupata kiini cha kifo ya huyo kijana. Tumefungua inquest file, tumeandikisha taarifa ya wale maafisa ambao walikuwa katika duty pamoja na familia yao, na pia mwili ambapo iko katika mortuary hivi sasa itafanywa postmortem kujua pia kiini cha kifo cha huyo kijana. Na tugitigana na icio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niariganite na uhoro ati we na munini wa president Rigathi Gachagua ni maragucaniria hinya wa utongoria. Riu mubunge uyu akiuga we na munini wa president ni mararutithania wira wega. Ningi Ndindi niariganite na uhoro o wothe wa ati uteti wa gicigo kia Mount Kenya uri na ngayukano. Riu akiuga atongoria othe a gicigo giki bali na itanya o rimwe ria kurehe uthii wa na mbere wa gicigo giki. Mwandiki witu Batero wa Mwangi niwe tuhariirie riboti ino. Arĩ rita rĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩarĩrĩirie ndereti ya nũ ũbatiĩ gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president mwaka-inĩ wa 2027. Ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ngwatĩro ica ikuhĩ. Mũmbunge ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩgwetwo na kũhũrĩrwo ndebe nĩ gĩkundi kĩa ambunge makĩria kuma kaunti ya Murang'a nĩakararĩtie uge wothe wa atĩ we na mũnini wa president Rigathi wa Gachagua marĩ na ũtiganu ona kana ũcindani wa ũtongoria. Rĩu akiuga nĩ mararutithania wĩra o ta mũtugo. Ukikuwa rafiki yangu pia na kuuliza kwa heshima pia ukuwe rafiki ya rafiki yangu pia our deputy president Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote, kwa sababu sisi we are a solid regime. We are united in delivery of service, and we are totally focused, and our focus is in economic transformation of our country Kenya. Ndindi akagweta atĩ no atĩte mũnini wa president gĩturwa-inĩ kĩrĩa athukĩirwo gĩa gũteithĩrĩria president William Ruto na hatirĩ gĩtũmi o gĩothe gĩa gũtũma erĩ makorwo na ngucanio. Na mimi nasema wao wakikuwa pale mbele, wengine wetu wote mpaka Ndindi Nyoro tukiongozwa na rais wetu William Ruto na makamu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi wengine wote hapa chini, sisi ni watu wa mkono wa wadosi wetu, na kazi yetu ni kuwashikilia, kwa sababu tuko na nia na tuko na maono na tuko na plan ya kupeleka Kenya mbele na haswa kiuchumi, kwa sababu Kenya ikinawiri Wakenya wote wanapata nafuu. Ningĩ mũmbunge ũyũ nĩwareganĩte na ũhoro atĩ kambĩ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyambĩrĩirie kũgayũkana, akiuga ngwatanĩro ĩno no ĩhandĩte na no ĩrũmĩtie kĩoneki kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ president na mũnini wake. We will continue offering support to all our leaders, because when our president and the deputy president succeeds, Kenya succeeds. When Kenya succeeds, all of us as Kenyans also succeed in the same line. Ihinda-inĩ rĩu Ndindi no okĩrĩire rũhonge rwa ũcirithania kumana na matua ma ica ikuhĩ marĩa agwetete gũkorwo makĩgondereria cioneki cia thirikari ya Kenya Kwanza, kwa mũhiano itua rĩa mũthenya wa ira rĩa kwaga gwĩtĩkĩria thirikari kũrenga igoti rĩa nyũmba harĩ Akenya arĩa andĩke mawĩra. Mimi ningewauliza kama judiciary, as we move to the other higher court, tafadhali they consider that the housing project is not a project
for us as leaders. It is a project that is benefiting the youth of Kenya and the multiplier industries that are associated with construction. Hadi ya Kameme TV leto ni Bataru wa Mwagi. Na uria wari mumbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri ni okiriire gavana wa Naikuru Susan Kihika ni undu wa ndũgamo iria ithiĩte na mbere igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa thibitarĩ wa War Memorial Hospital taũni-inĩ ya Naikuru. Ngũnjiri augĩte gavana Kihika na maabitha anene thirikari-inĩ yake ni marahũthĩra hinya ũtagĩrĩire gwakĩrĩria ndũgamano ĩno, akiuga ũndũ ũyũ ũrongoreirie kũguna mũndũ kĩũmbe no ti mũingĩ wa Naikuru, akiuga mararũa bara matehotana nayo. Ngũnjiri aigĩte rũhonge rwa ũrigitani kaunti-inĩ ĩno nĩ arũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria na ũrũgamĩrĩri mũru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ kũgũithia mayũ mao ma wĩra nĩ ũndũ wa wagi wa indo cia kũhũthĩra gũtungatĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. Ngũnjiri no aigĩte ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ weheririe lease ya mũgũnda ũcio wa eka 25 mũgarũ na ũrĩa marerwo mahũthĩrire maratathi ma Google kwerũhia lease ĩno. And let me tell you as advice, I know you. Hii mambo ya kufikiria kufanya makosa yote ya kuiba mashamba yote itafika mwisho. It is very sad tumefika sasa kuchukua mashamba institutions where the president is saying we protect institutions ya serikali, kufunga na kuweka askari that wagonjwa hawezi kuingia kwa hospitali. Now I'm urging my president, if you don't intervene on this, where is she getting this power? That is the question. Hii nguvu inatoka wapi? And I want to urge, sisi tutakuja kuomba kura hapa, tuseme tunaomba kura za UDA. Tutaomba kura hapa. Na mimi nauliza minister wa health, niliona huko Bungoma akikimbia ati mtu mmoja alitaka kupiga nasi. Where are you? Are you not feeling ashamed as a minister of health? Manasi wakifukuzwa hapa na kupigwa, wagonjwa wakitolewa kwa hospitali. Where are you? Watu ya Nakuru hatutadhulumiwa vile tunaendelea kudhulumiwa. We are urging the president, please intervene. Muko na wajumbe 11, where are they? Where are these MPs mnachagua? You people also, you vote people knowing they will not help you. Wamewekwa baridi wote, msingoje watawasaidia. Nothing. Nisikia Tabitha akisema ati impeachment. Impeachment, Tabitha, are you dreaming? Nani atapiga fanywa nini? Nani atakuwa impeached? Na tukimurika riboti ĩngĩ thutha wa mwene kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Gathera guthie Kamukabi gwĩtĩkĩrio gũita tĩri kĩharo-inĩ kĩa ndũgamano, rĩu kĩharo gĩkĩ gĩacokire gũtiganĩrio gĩtarĩ kĩigananie na rĩu kĩhana gĩthaka. Kĩharo gĩkĩ kĩamerire mĩtĩ thutha wa gũtiganĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mathakagĩra mũbira kũu, arĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha gwa gũthakĩra. Na ũndũ wahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa twaheire contractor ũrĩa wakaga bara ĩno handũ ha gwaka site na tũharaganirie kĩharo gĩkĩ wega, no nĩ akinyire na tũmũhete mwaka wa 2021 hĩndĩ ya covid. Hĩndĩ iharo itiahũthĩkaga tondũ ciana itietĩkĩrĩtio kũthaka, na aita tĩri project yake ya gwaka bara nĩ yarũgamire na agĩthiĩ atatũharaganĩirie tĩri. Rĩu nĩ harakinyire handũ tũrakorwo na pressure mũno nĩ ũndũ nĩ tũrendaga ciana citũ icoke kĩharo-inĩ. Hũthĩte ndũgamano Kamũng'ang'a na Gacoco nĩ gĩteithagĩrĩria nĩ ũndũ wa mathako ma thukuru icio ciothe ithatũ, nĩkĩo gĩkoragwo tarĩ kĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno. So gĩathondekwo nĩ mathako mau nĩ megũcoka na nĩ kĩhostaga nginya tournament cia Kenya na World. Koguo nĩ tũracokia ngatho tondũ rĩu imwana citũ nĩ igũcoka kĩharo. Anake aitũ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ marĩonaga mawĩra mao gũthakĩra gũkũ,
Ũhoro wa ndawa cia kũrebia kana indo iria itarĩ njega iria maranyuĩka mathũkia nĩ marĩonaga mahinda mao gũthaka matingĩona hinda ya gũthiĩ kũruta mawĩra macio. Rĩu rĩrĩa tũrarĩ na mathako maitũ marĩa tũrarĩkirie mweri ũyũ ũrathirire, ona tũrarĩkirie mweri ũyũ wa Januari, andũ a gũkũ nĩ monire thĩna mũno, na ngĩmera tũkĩrĩkia ũguo nĩ karagitha tũratwara gathiĩ gakaraganie, na already rĩu contract hau wendaga gũthiĩ ho no nĩ wakĩona ũrĩa mbura ĩhana, na kĩharo kĩu nĩ tũkwaragania na gĩtige nĩ kĩa ndũgamano, tũtigĩrĩre nĩ gĩacoka ũrĩa kĩarĩ na ciana citũ cione handũ ha gũthakĩra. Na rĩu watho mwerũ wa kũramata wendia wa njohi ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo arĩa makoretwo makĩgeria gũteithĩrĩria kũhĩtana na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro kaunti-inĩ ĩyo. Ikundi ici ciugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria gũthara mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa mĩtũrĩre yao ĩthararĩte nĩ ũnyui wa njohi. Kaunti ya Nyandarua niyo ya mbere kũhetũkia watho wa kũramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na mĩtũrĩre yao gũtharara. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo igĩteithĩrĩria kũhĩtana na ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro kũrĩ arunao. MCA wa Kwamũrwo Patience Nyambura Manga, ũrĩa nĩwe mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩa Patience Manga Foundation, augĩte watho ũyũ mwerũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia bara ya kũhĩtana na njohi ngananie kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũnyitane ũndũ wa mbere tũhote kũhukia tũraugire tũtirĩ na thĩna na njohi ĩrĩa njega kana irabu iria njega tondũ icio nĩ biacara ta iria ingĩ, no ithuĩ nĩ tũrahũrana na njohi ĩrĩa njoru ya kũnina rũrĩrĩ na ya kũhukia mbeũ njĩthĩ. Nyambura augĩte thengia wa kwambĩrĩria gĩkundi gĩa kũhĩtana na njohi cia ibango Nyandarua, wĩra wao ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ nĩ ũndũ wa kwaga mũthingi wa watho ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo kũramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno. Watho ũyũ ũrarĩkirie kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Nyandarua, ithuĩ twĩta Kenya Scout Association a Nyandarua County, nĩ watho gũkorwo gũgĩtũteithia tondũ wa mbere mbeũ njĩthĩ itũ nginya arĩa me macukuru na polytechnic nĩ megũkorwo makĩrora watho na mĩtaratara yoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ gĩthomo kĩiganu gĩa gũthomithia ciana citũ ũrĩa ikwĩyeheria na njohi ĩyo na ũrĩa ikũruta aciari ao mũtondo-inĩ. Anyitanĩire na memba gĩkundi gĩkĩ Nyambura nĩ matũgĩrĩtie watho ũyũ makiuga kũrĩ na namba nene yongererekete ya mbeũ njĩthĩ Nyandarua arĩa matuĩtwo igege nĩ njohi cia ibango makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmakũra ũkombo-inĩ ũyũ. Watho ũcio nĩ ũgũtũhotithia ona ithuĩ ta scouts gũkorwo twĩ soba na kuonereria mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ gũkorwo me soba. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩirie tabarĩra cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao na oho mage mahinda ma gũteanga makĩnyua njohi. Airĩtu aitũ mathiĩ maihũrie driver kũrĩa United Emirates na nĩ tũgeretie gwĩtana na kayũ na nĩ ma-applyĩte mũno na nĩ tũramenya anake aitũ nĩ mekuona 30% anake na airĩtu mbeũ njĩthĩ nĩ mekuona mawĩra mau. Mũnyinyi wa President Rigathi wa Gachagua nĩwe ũrarĩ wa mbere gũtũgĩria MCA ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia watho ũyũ marĩ a mbere bũrũri-inĩ. Na nĩ tũracokeria thirikari nene ngatho na tũgacokeria kamĩtĩ ya gĩthomo ya thĩinĩ wa Nyandarua County Assembly nĩ arĩa tũrarĩkirie kũhetũkia bill ya njohi na nĩ tũramĩtwarĩte kũrĩa kwĩ Vice President nĩgetha ahote kũmĩkĩra kĩrore na kũmĩkagua. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjiko. Na riboti hiyo ya Wanjiko niyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Mohoro Gitau. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru ũgũciamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wamusha. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.